Thutha wa riboti cia arĩmi kwenderio bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyumĩria, rĩu minista wa ũrĩmi Linturi augĩte thirikari nĩ ĩrathuthuria, akĩheana mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana, ona gũtuĩka augĩte obici yake ndĩamũkĩrĩte mateta o mothe marahutania na bataraitha ĩno. I have not received any formal complaint other than what we read from the media of anyone complaining of use of that fertilizer that is alleged to not be of any quality. And because the government agencies are on high alert, if there is anybody trying to mislead or to get anything that resembles fertilizer in the market, then that person will be dealt with within the provisions of the law. Linturi ongereire atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũrehe bataraitha makĩria kuma nja wa bũrũri ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinya kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩna, na maratanya gũkinyĩria arĩmi mĩhuko milioni 12 ya bataraitha mwaka ũyũ. Fertilizer is already being distributed in the country, so people are planting. Fertilizer is in our depots. We are going to distribute 12.5 million bags of fertilizer this particular year. So I think, and you are hearing that some bit of noise once in a while and there, and which I appreciate and I'm happy about, because the demand for fertilizer right now has really risen. It has risen because we have increased the acreage acreage by over 200,000 hectares. Arĩti arĩ Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrĩmi wa sunflower. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.